Thengiũ mũno Harũni Njoroge wa Maina o ũndũ ũmwe na Gathoni wa Njĩhia na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na ta ũrĩa ũrona thutha wakwa nĩ atĩ kwĩna mbura nene mũno na koguo twĩyũĩte shade-inĩ ya nduthi ya raini gũkũ mwena wa Naivasha kana gĩcigo-inĩ gĩa 2K. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre ndeereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrarĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ gũthondekwo gwa commission ya IEBC. Na ĩmwe kwa ĩmwe twambĩrĩrie na kũigua mawoni ma mũikari wa gũkũ agĩtwĩra hihi kũringana nake rĩ, angĩenda acagũrĩrwo makomishona mahana atĩa. Ũgũtwambĩrĩria na marĩtwa maku, no twĩre wĩ mũikari wa kũ, no twĩre hihi we matanya maku harĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩraheirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũcagũra makomishona a IEBC rĩ, ũngĩtanya megũkũhe makomishona mahana atĩa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Miss Mwathi na njikaraga itũra rĩrĩ rĩa Raini na nĩtũkenete nĩ gũka itũra rĩrĩ. Mbere itũ tũrenda IEBC tondũ nĩtũrenda gũgathurana 2027 tondũ wa ũrĩa matwĩkĩte na harĩa matũkinyĩtie. Ithuĩ koguo tũrenda commission ĩna wĩigĩrĩrĩki ĩtarĩ na ungumania. Ũcio nĩrĩo ihoya rĩrĩa tũngĩhoya president na ndakaingĩrĩre, aikare kando, ithuĩ twetherwo IEBC ĩrĩa ĩtũbatiĩ na ĩna wĩigĩrĩrĩki. Thengiũ. Twarie na mũikari ũngĩ kuhĩrĩria ũtwĩre rĩtwa rĩaku, no twĩre hihi we ũratanya tũcagũrĩrwo makomishona mahana atĩa. Marĩtwa njĩtagwo Kĩmani Njũgũna na ndĩ mũikari wa gũkũ Raini Naivasha. Makomishona president nĩaramathirĩgĩria mũno nĩ ta marĩhĩte, rĩu tũcagũrĩrwo ega matagũtũgia. Twarie na mũikari wa mũthia hihi ũtwĩre marĩtwa maku na we ũngĩtanya hihi makomishona arĩa megũcagũrwo nĩ kamĩtĩ ĩyo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda makorwo menamo. Marĩtwa njĩtagwo Hosea Garitũ. Nĩ ũndũ ingĩhoya na ingĩũria nĩ makorwo mena wĩigĩrĩrĩki na makorwo nĩo megũkorwo makĩruta wĩra wao kũringana na katiba. Hatikagĩe ũndũ ũkũingĩrĩrwo nĩ ateti kana marute wĩra wao na ũgĩ tondũ mena ũgĩ ũcio. Hihi nĩ ũrona ta ihinda rĩrĩa IEBC ĩnarĩo rĩa gũkorwo ĩhingĩtie maũndũ merĩ matatũ ũguo marahutania na IEBC mbere ya gĩthurano gĩũkĩte ta megũkorwo makinyanĩire kana ihinda megũkinyanĩire tondũ ihinda rĩho, tondũ hena mĩaka ĩrĩ na nuthu. Mĩaka ĩrĩ na nuthu nĩ ihinda inene mũno na ihinda rĩiganu mangĩbanga wega. Thengiũ mũno. Harũni Njoroge wa Maina o ũndũ ũmwe na Gathoni wa Njĩhia, macio no mawoni manini tu ma mũikari wa gĩcigo gĩkĩ gĩa 2K thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe ndĩmũcokerie mwaro nĩguo tũthiĩ na mbere gũkũmathĩra mawoni ma mũikari ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩraheirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũcagũra commission ya IEBC. No kĩnyamũkĩra kuma gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha na gũkũ nĩ kaũntĩ ya Naikuru na niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.